Ngatho cia mwanya muno ni gugicoka maundu maya to macambiki marakigegia tu kuona Joy Janet onake ni arikitie kwaria thutha wa guikio nja wa show ya rurumuka na show igakorwo igietherwo host ungi mweru uria tuona akirugurio ni DJ Covenant live on air. Joy Janet akiri na maithori ni arikitie kwiyumiria na aria thutha wa gutuika ati ti wira arahetwo no ni kurorwo araroragwo kana hihi no akihote ku host show iyo. Undu akiriga ukirikana hihi ni aronekanire ndangikihota ku host show iyo tutana kunengereria miario iria Joy Janet arikitie kurekereria kugerera nende ciake cia ukinyaniria njitikiria tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira ngagunengereria maria marakihanika guku nenda-ini. Na riria DJ Covenant anirira ati ni akurehe mundu ngiriera-ini Sunday ya umuthi na mundu ucio ti Joy Janet. Joy Janet ni amukira ndeto icio kuona DJ Covenant aguciaragia kugerera nende ciake cia ukinyaniria na riria agiciona uria Covenant agiciaria Joy Janet ndanehitha na ni akorwo akiyumiria na arekereria comment yake. Joy Janet kugerera mutambo ucio wa DJ Covenant agikorwo akiuga ati na hivyo ndivyo nimerudi soko, na niho DJ Covenant agikorwo akimumiriria akimwira ati maundu ti makinyu muthia kana kwina uhotekeku wa gugikorwo maundu matakiri muthia. Ndeto Covenant agikorwo agicokeria Joy Janet akigwana mitheko muno akimwira maybe maundu matigikinyete muthia maybe not. Ni ndeto cia gikorwo ikinenganiririo ni Covenant na Joy Janet riria Joy Janet agikorwo akiona ati kwina host ungi wagikorwo akinengerwo show iyo ya rurumuka kuona we ni oranjetie gukinengerwo show iyo immediately after Helen Muthoni aragikoretwo akiuma on air. Ni ndeto turathie na mbere na kumurikana manama ni tugukorwo tugikunengereria twagikorwo tugikinyirwo ni any update.